Kwamũrwo kwa ndundu ya kũthũrima makanitha na ũrũngĩrĩru wa mabunjio nĩkuo kũrarakĩte atongoria ya kanitha itiganĩte cia kĩroho makĩenda President William Ruto gũteanĩria kwamũrwo kwa ndundu ĩyo, makiuga matioririo mawoni mao rĩrĩa amemba aya mamũragwo. Mugathe President witũ William Ruto ati arone ũhoro ũcio wa task force ithuĩ ta Pentecostals, Evangelicals na Charismatic nĩ turona ta turatuĩka a kũingĩrĩrwo nĩ tondũ wa mahĩtia ma andũ arĩa angĩ. Maugĩte kanitha no ibote kwĩthũrima kũgerera ikundi iria marũgamagĩrĩra, ũndũ ũrĩa nĩ raithi kũbe ibera abunjia arĩa marabĩtithia nginya mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũmatukanĩra othe kĩondo-inĩ kĩmwe. Nĩ tũreganĩte na ũhoro wa kuga ati ahunjia no mothondekerwo gikundi gikuhota kuga kumathuthuria, tukauga asa na tukarega na tuhemwe twendungata cia Ngai, tukera President witũ Dr. William Ruto twĩtĩkĩrio ithue ene tuhote gutekia ya ũhoro wa hunjia ũguo marauga kwĩna mathĩna hana harĩa. Abunjia aya maugĩte matiratambũra kwamũrwo kwa ndundu ĩyo, na rĩu kĩrĩa marenda nĩ kwamũrwo werũ kwa ndundu ĩngĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na abunjia na atungatĩri arĩa morĩtio mawoni na arĩa marũgamagĩrĩra ikundi cia makanitha. Wale hawawezi wakatuwakilisha because they are not leaders of umbrella bodies. Hata wengine hatuwajui, hatujawahi waona. So na sisi kwa sababu ndio viongozi wa hawa wachungaji na makanisa, kwa nini tuliwachwa nje? We do not want to see one particular individual being picked and being extrapolated to mean the entire Pentecostal body. Gũtirĩ hĩndĩ kanitha ũngĩkorwo mũndũ ũmwe eka kaũndũ karĩa gatagĩrĩire kana hagĩa na andũ arĩa twĩtaga wrong pastors, kanitha wothe ũkanyitwo gaikio handũ hamwe na ũgatuĩka nĩ wĩhĩtie. Ũngũkĩrĩ ũguo atongoria ya morĩte thirikari ĩmareke marute wĩra wao wa kũrĩithia mĩoyo ya arũmĩrĩri ao matekwagagio ona kana gũtukanĩrwo na abunjia anini arĩa marabiana mathomo ma gũte mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.